10 kuma harĩ waziri na tigũkomberwo hũra irũhĩ ngiri tondũ gũtirĩ mũndũ atakombete mbeca mũngetho gothe ha 149 na 130 rĩ nĩ mũtingĩigua wega tũmwĩrĩ tũtinahota gũka tondũ tuma kũngĩ o ũrĩa ona o harĩa ũrĩ ũkĩarĩria bamĩrĩ yaku ũkĩarĩria arata aku ũkĩaria gĩkundi-inĩ ũkĩaria mũhĩrĩga ũkĩaria kanitha-inĩ mũtungatĩri ũkĩaria kwĩna mbara ya nyũmba gwaku na andũ angĩ a mũhĩrĩga moke kũingĩrĩra na kũu nja na wale marorio horo wa ciama kana ikanyitana rĩ nake Jesu Musa nake John rĩ Johana rĩ agĩthiĩ kwĩ Jesu akĩmwĩra atĩrĩrĩ twakora mũndũ ũkũhoronagia na rĩtwa rĩaku twamũgiria that is Mark 38 atũgiria kũhorania na rĩtwa rĩaku nake Jesu akĩmera atĩrĩrĩ mwakĩmũgiria nĩkĩ kũhorania na rĩtwa rĩakwa tondũ ĩkorwo mũndũ arahonania na rĩtwa rĩakwa rĩ ndangĩcoka arie ũru wakwa ndangĩhonania na rĩtwa rĩakwa na acoke arie ũru wa rĩtwa rĩakwa akĩmera angĩkorwo hamwe na ithuĩ rĩ nĩtũikare tu hamwe na ithuĩ na watu wa UDA na arĩa tũramera atĩrĩrĩ mũndũ wothe ũrahunjia na rĩtwa rĩa Jesu rĩ nĩ athiĩ na mbere na kũhunjia ũhoro ũcio tondũ nĩguo akĩhonokio kana tiguo